akigeria gwithambira. Tulipigiwa simu mwendo wa saa 8 tukaelezwa ya kwamba kuna mtu alikuwa anaogelea kwa hii damu inaitwa Kaumbodho. Tuliita watu wa county government wale wameajiriwa kwa hiyo kazi, tukaita watu wa Red Cross, tukaita police na mimi na assistant chief wangu tukafika hapa. Aria makoretwo magithana nake matariria ati ni magite na ihinda irito nduko 3 hituku ona thengia wa kuhura jeki ni ataramu angi a gwithambira. Tuliingia hapa Friday mwendo wa saa 2:30. Tukaanza hiyo kazi ya kutafuta hiyo mwili. Tukatafuta tukitumia kamba na tukatumia mamiti kubwa. Tukashinda hapo the whole day. Hatukufanikiwa kupata hiyo mwili. Gavana wa Machakos Wavinyadeti ni ekinyetie mwena uyu akiheana uteithio wa ataramu a gwithambira na gataru ga guteithiriria gwethana nake guku akiranira gwikira demu ino rugiri. Tutaweka fence kwa hii dam na tumeichukua kama emergency. Tutafence, tuwawekee maji pale nje. Maji mnaweza kuchota ya kuosha nguo, ya kuosha magari, na hata pia tuweke ile inaitwa trough mahali ng'ombe wanaweza kukunywia maji. Gerifotera Inooro TV, Jetago Lucy wa Mushoki. Nega muno Lucy wa Mushoki ni ndwa ripoti iyo yaku. Gikundi kia ene migunda itura-ini ria Mutomo guku ni gicunjĩ kia ubunge gia Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu ni githingatite thirikari kuhikaika marihi ma migunda yao niguo meherere university ya Mama Ngina. Ene migunda manengeranire kana manengeranire taito cia migunda yao niguo university no yaramio ende matire mararihwo na uguo kurugamia waramia wa university iyo no kuri uguo kuri na cira igoti-ini ria Thika uria wahandirwo ni gikundi kimwe kia aikari gutetia wigwatiri wa migunda yao. Mwangi wa Maina mwandiki wa mohoro ari na horo cio makiria. Mihango ya waki university-ini ya Mama Ngina iria ni ruhonge rwa university wa Kenyatta no irathie na mbere. Itura-ini ria Mutomo gicigo-ini kia ubunge kia Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu. Inde gutiri na kundu kuiganu kwa gwaka miako itiganite niguo university no ikinyanirie ikiro ciothe. Ona thutha wa magana ma ene migunda kuneana broti cia mwaka umwe muthiru niguo university no yararamio. Tondu ta ithuĩ twi ata university twandikire our ministry marwa na ministry of education ikoretwo ikiruta wira mwega wa push the treasury nigetha ikorwo ikirelease mbeca na muheshimiwa ni akoretwo undu uyu wi ngoro yake muno tondu na recently ni arokite guku na turagia giikaro nake na tukoretwo twina rugendo ruritu muno tondu kuma mweri wa wetano last year niguo twekire niguo twaheirwo awards na kuma hindi iyo tutuire twetereire gukoretwo na ndũgamano ya marihi iria riu gikundi kimwe kia aikari kiria kigite na mucemanio na urugamiri wa university ndo kirende tuithanio na rua uria kwahoteka. Ni turari na mucemanio na MP witu guku thini wa university twina principal na aroka ku understand maundu maria mothe mathia na mbere ndu ndũgamano iria ikoragwo guku tondu kuri ndũgamano ya andu aria maregaga uhoro wa university na andu aria metikagira kuneana migunda yao na ni arokire na aramenya uma ati andu aria maregaga kana aria thaici maregete ni andu kenda peke yake mugaru no ria koretwo akirwo ati andu aria aingi nio makoretwo makirega uhoro wa kuneana migunda yao. Ene migunda marauga metereire marihi mao niguo maumagare na university thereme. Gucerithirio kwa marihi mao kumarugamirie miturire kuona gutiri mihango ya uthii wa na mbere magitavania migunda-ini yao kuma riria manengeranire taito ciao. Mbeca iria tukoretwo twetereire ni ciringi bilioni 2.2 billion na nicio turehoka ati thirikari ni kurekereria nigetha andu aitu marihwo tondu andu aitu matigiritio kurima irio no indo cia gukuria no thii wa na mbere matingihota gwika na nitukoretwo tukiherekana njira nene muno na ni moigite tutigeke undu ona umwe kuringana uria matarire tutikongerere kindu icio matara tumenya ati icio nicio ciao na nicio mangikorwo magaturiha koguo tutiri undu twikaga ona ruku matingire makitwira tutikoine tutige miti ayo uguo maundu mothe tuikarite oro uguo twetereire ni hakoretwo na kiagago to riu kuma iria twaheirwo awards in fact ona tweritwo na tutikahande
no andu magikiona atiriri ni tukuhanda tondu ngikorwo ni mbebe ni mieri 3 ni igwikura. Kwa ihinda rĩrĩ University ya Mama Ngina irabatarania makiria ya eka 40 nĩguo ikinyaniria eka 50. Mũrũgamĩrĩri wa university ĩno Professor James Kung'u arauga kũrĩ na gaceneni ka mwĩhoko wa marĩhi maya kũrekererio narua thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kwĩranĩra gũtindĩka marĩhi maya ona gũtuĩka kũrĩ na cira igoti-inĩ ũrĩa ũgathikĩrĩrio mwaka ũkĩte. Marĩrĩa twanjĩrĩirie university yagĩrĩire gũkorwo ina area ya more than 50 acres, minimum of 50 acres, no tũkoretwo na 10.3 acres, na hĩndĩ ĩrĩa andũ a gũkũ masainire awards makoretwo metereire mbeca ciao na nigetha mehere na ithuĩ university tuoe. Mwaka ũcio ũrathirire tũtũrĩte twetereire mbeca icio, no nĩ matwĩrĩte atĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩkĩrwo supplementary budget-inĩ nĩgetha tũrĩhwo mbeca icio citũ. Koguo ũndũ ũrĩa tũngiuga rĩ no ũhoro ũcio korwo nĩ ũkinyanĩre arĩa maneanire mĩgũnda magĩkete nayo university ĩgĩthiĩ na mbere na expansion. University ya Mama Ngina nĩ yambĩrĩirie gũthomithia arutwo na ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra arutwo makĩria mweri-inĩ wa 7. Rĩrĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra na gũcenjia ũthiũ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ndega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩno yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩngũkwĩrĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra ũratereba tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩritũ Ihũra ĩkorwo nĩ ũranjigua na ndĩrona nĩ ũranjigua kũhana atĩa rũcinĩ? Niĩ ndirĩ na ũru Njoroge wa Gĩthĩnji. No igua nginya no ndĩrakũra. Welcome back. Kama wigaga no tũraitĩka. Rĩu nĩ ngũkorwo ndĩna thayũ. Rĩu kũrĩ hĩndĩ kũgĩa na irathimo cia Ngai, rĩu nĩ ngũrũmũkio nĩ Kamau rĩrĩa Kamau arĩ rũtha. Nĩ njĩrĩirwo no ngiuga ũndũ ndarĩ na mweka wa gũcokia. Na nĩ wega njĩre andũ atĩrĩrĩ, wacemania na Kamau Kamakis ũmenye nĩ Dubai. Okay, koguo ogwa aigaga atĩa Shamal Sheikh kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri, menye ĩyo nĩ gĩthũngũri. Wacemania akĩrĩa hotero ũmenye rĩu nĩ kũrĩa kwa mũnene wa mwene Dubai. Kĩnyũmba kĩrĩa kĩnene gĩtagwo atĩa? Kũrĩa Burj Khalifa. Okay, rĩu Khalifa rĩu ũmenye hau. Haya, thengi mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ihũra na nyonaga mũndũ gwĩtwo Brendan na kĩheo kĩngĩ tiga gĩa kũdirect na gĩa kũact rĩ, nyonaga fundi mwega wa nguo. Ũmwĩre anjethere kueta kau ndona kena mheshimiwa wa Othaya. Ka Brendan nĩ awinire tenda. Niwe ũratuma nguo cirekĩrwo nĩ cirekĩrwo nĩ atongoria bũrũri. Nĩ ngwenda Brendan, nĩ waigua ngwĩciria nĩ ũkũmenya nĩ ngwenda. Sawa sawa, kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Ihũra. Thengi mũno mũthuri ti we kĩroka ũguo nĩguo atĩ nĩ Brendan ũramũbanga gũkũringithio rĩu andũ aingĩ rĩmwe kana no order mũmpresaga indo igoka wega ona ũndũ ũyũ rĩ president witũ nake to nĩ influencer rĩ rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno athondekeire gacira ga gwetha mũtu koguo irauma kũndũ kũngĩ kũingĩ to nguo tu no nĩ atĩ nĩ fashion na nĩ iratũma andũ aingĩ mũno mone gĩa kũrĩa ndokoratuka no ciĩkĩrirwo nĩ andũ arĩa aceke mũndũ wĩna gatarũ ta niĩ njenga Kamau matingĩkĩra ici takĩrĩ mũceke mũno ndirĩ mũceke mũno we no wĩkĩre atĩrĩrĩ ibungo itikũrathũka no twendwo gwĩthio ihũrĩrĩire nyingĩ nĩ ũgwĩthimwo twĩ gwĩkĩra saizi yaku no nginya mũnjiguithie bata wa mũrĩ arĩ gwĩkĩra ũgũkĩrĩhwo nũ no ũgũkĩrĩhwo nĩkĩ ndwĩ na ndekĩra ndĩ influencer toguo rĩu mũno atĩrĩrĩ ona kaindu ndagiri yako kuhotha nigetha urihwo ohotha nigetha mwathani akwenda kurathime tutiregaine na kiruka tutiregaine o hinde ya campaign moto no ndamuonire ria twari kuria sagana ari kuria hari-ini urani ni kwendera tukambia na kirugo kia mwathani rucine rwa umuthi Akorintho wa mbere 13 kamariga 13 Akorintho wa mbere 13 iroiga atiriri ni uhoro wa ati maundu maya matatu ni megutura witikio kĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene nĩ wendani atĩ nĩ ũhoro wa matĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũra wĩtĩkio kĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani
muthenya wa umuthi turenda kurora uhoro wigie kuria kiruga marari kura mwena wa Eldoret twaririe teto ici muthenya wa ira turari na governor muthuriti Irogwa Kang'ata na ningi turari na senator muthuriti Kinyua ni turaciararirie hanini kuringana na wabici icio cie no muthenya wa umuthi ni tukorwo twina governance expert na ningi twina MCA muthuriti Kiruga wa tukurora miaka 10 ya devolution na tukurora riu na matuko maria meguka na tukorwo tukirora ati county government ciari ituike tari cio centers cia economic development. Ganyita ugeni muthuriti Sharuthi Munywe, karibu sana. Asante sana. Uriho? Ndiriho muno. Ndiye kana ne guko tu guku. Ndirakuonaga hwai. Mutwarithitie ndereti wega muno. Na ndiragikena. Gwito tikuru. No tureyumia. Na ndakena nĩ kuona kiruga ndika kiruga ne kana andu agitũ ikia kaundu tondu riri ndiramenya tukiharire guku nja muno kana ndagitigirira no nĩ tukihota gwikira nyamu te wale thutite no arekira no menye no riu ndungigura mutumba riu no gudieje ndungana kaunda na gucia niguo arakiuga ni it's a very good initiative niguo andu mone mawira no as long as nyamu irathondekerwo guku ri that move is a very good move tondu nyamu ni guthondekera kuria gicagi nita ni he andu njui ingithondeka tari ya bianyi ona enda kunjina kwa geriwe kanjina no gekira at least you promote someone so I am grateful. It's a good thing. Okay. And they need to keep it up. Yondo mwega. Karibu sana chone muthuriti Sharuthi Munywe ningi ndina mwanake no ni atukire muthuri gitungwa mere turikaino we mwanake ndronire wina maitu. Karibu sana. Thank you Derito. Twirigaine tene ya twirigaine ndakire mwanake munini riu ndikire na mucie na Ngai arakienda thimana maitu ndukigeithie kairetu kau kairetu gakwa getagwo Nia wa Mere na ni ngwiciria ni karanyona ko gatigo keigwo ria turauga na ngikiaririria thuti ino ina muthuri Kiruga thuku thuti ino ni kona history nene muno. It's not just style. Kaunda suti ekiragwo ni Mao Zedong kuria China, a very strong socialist personality. Na guko Africa ni agikiragwo ni muthuri gwitwo Mwalimu Julius Nyerere na Kaunda Kenneth. Mwalimu Julius Nyerere ni okuririkana niwe warehire ujamaa socialist guko Africa na ngino muthio Tanzania ni koragwo na igweta muno ni undu wa gufuata ideology ria ndikiwe munene witu kana arakimikira ni kuonania kana arakienda kurora mwena wa east agethama kuva kuri west ni agutwira muno muthuriti no ratongoria gikundi kila getagwo nikio kira na mrakora devolution conference na wira wanyu rari uriko Korea Devolution Conference ndirari kuo ni undu wa kindu gitagwo Open Government Partnership ni turenda thirikari cia matura cingire initiative ino ya Open Government Partnership. Open Government Partnership ikoragwo initiative yajirio ni President wa US Barack Obama mwaka-ini wa 2013 and thereabout. Ni initiative ya kurehe thirikari na ikundi cia kuruira ihoto cia kimundu cigoka hamwe cikamenya mathina maria mena andu na magathondeka solutions me hamwe. Thirikari itu ya Kenya, thirikari nene ni koragwo initiative ino ya Open Government Partnership na mweri ungi uguka mweri 3 na 7 ni tugukorwo twi bururi-ini wa Estonia kuria Eastern Europe. Thirikari ciothe 107 cicemanie cicirire maundu maya koguo kuria Devolution Conference twari kuo kwaria na thirikari cia matura gucira cingire initiative ino tondu ikoragwo ikiaririria maita maingi thirikari cikorwo ciina uigiririku na kuhe andu uhoro openness na kuhe andu uhoro access to information tariria murathondeka budget wa corona participatory budget. At the national government Mzalendo Trust ona ni turarutire a scorecard yoria bunge itu iraruta wira gucia ni tugukona kahinda ga gukiaririria scorecard ino twarutire tugakiuga aria mararuta wira na aria matararuta wira kuria bunge no ya scorecard turonire ati kwina abunge 14 matara maria bunge demoe matire marugama makaria ona maiden ona matire magaithania na kwina umwe athuretwo rita ria gatatu na ndari ario na rita rimwe bunge-ini
Not Mogekoyo. Nigetu na mudhuri TMCA Kirogathu, karibu sana moto. Asante sana. Kuma kule chika. Niguo. Ohoro wa. Ndo na fulere tarabe dake ni ate hari adari ndokaguhereirie. Ndio weka at least abere kiarekie. Na karibu sana. Asante. Ila turare kundu gwitagwo Kimuri. Kule akieni. Gakawa kwa mheshimiwa wetagwo Charity Wangui. Na andu akanitha ucio maranjira ngugeithie muno na hecibu ya turare na tonda kimuririe guko kwa gwitagwo Kimuri ucio kiroko ni ngathi kundu kibindi gitagwo Kimuri maranjira ukageithia waihura muno ni mwana ndakugeithia na hecibu ya turare na hau wa mheshimiwa Kamili ya mheshimiwa Kamau awaso na ciothe gwitagwo waitha wa Jakire kana kwa nyina Jakire na kwa my sister bas na muthuri we ari chifu wa Gakawa no akiona nikio ratuma gukeithi no gicera na nonire kwina thungu meku no ndukire ucera kwa your sister ucio kwenda gacera undu uri ungi hari handu ndiragereire hingo ngi last week ndikora tumia makiaria makiuga au akiwa wanyonete kuria wanyonaga ruitaja kiathire gukuhiria tha ici wari harini no ni maugire president yo witu ni mundu mwega tondu riu ri maya ngicha no guona waihura ri ikeno kira waihura ri nakio ononeka ari mwana keburi mundu aturia ye mugaga waihura aronekaga akenete akoneke mwana muri na muthaka riu ngekirire tucio hau nie kogo no monire othaka muno hau ni hega riu ngiuge koguo akiuga ogora akiuga last week twari na muthenya wa twari na mucemanio wa devolution no ni ndiragicereirwo hanini tondu ndinjira ngithie twagirira mutino kuria wodi tu ya Shinga anake anini umwe wa form 3 uri ungi wa form 4 makigwa haria Shinga dam magitu ni irare effort ne muno kumaruta na ngera family ciao pole muno makiria no turagithie na mbere na mibango yo mutuka muhurukia Thursday mararuta weri no cio ngi Saturday na tweranire ni tukugia na njira ya kugiririria demu yo ndigae gutuika ya gukinina andu aitu oho ugitikirie mu MCA wa kwitagwo Warutere ni arusite brother yake na brother in law na mheshimiwa Warutere niwe MCA wa kuria Gatara kwa tukona nake kuria bunge nicio no MCA wa mami ucio no MCA wa kwanyu tugakimwira pole muno makiria riu nao maukihurukio wiki no riu koguo no wega ukiumiriria ya mena maundu macio na twina muiritu wa gwitu kwiririo kuria Germany wa haria Gathanji no tugukiruta mawira macio mothe maria Ngai atuhete na aria angi othe maracaka ya kuria macinani tugakimera pole koguo devolution ni githiite wega na irari ya kurora matashukia maria makoretwo kuo miaka 10 mihituku na ni njigweta success ya devolution ndiriganairwo ni kugweta governor wa gwitu tondu waihura maundu mayo raigwa ma MCA makiuga maheo ward fund already governor wa gwitu Mutahi wa Kahiga ni atureheire kindu kihana ward fund tondu MCA all the 30 aria mathuritwo thiini wa Nyeri county twaikarire thi na governor Mutahi wa Kahiga tukirana MCA tona nowe uyu ward yake muno agaikara thi na andu ake through process ya representation aka present miradi kuma kuria mashinani ikayukio ni county government iri implementer na KMC ru agakorwo haha ku oversight wira ucio nyamu yo ni successful muno waihura tondu ungitare unyiri abunge kana MC 16 courtesy of that tondu ritu thikuici marenda kuona mwaria makona ciko mwaria makona development na nigokero na honge ciothe ginya masenita ginya u mundu othe arenda kigina gigutuma afiru kuria mashinani no to meario waria we ukwaje coka ukainukite riu ajundu 16 mwagwa pesa ciga ndatigira ngadu ka share million that share million that no tondu nuona wa transaction irari kene 40 ehiru twogire ciothe maigana ni wodi ciothe balance riu turakiuga tondu mwaka ucio wa mbere tondu ni hindi kwa na transition na gutake menyeka uria gwo guikara
tukiuga twambe tuheo 13 tukirikana na gavana ward heo 13.5 no ni gucoka cio rĩu nĩ cia baraka nĩ ciake muthi muikare thĩ na andũ aku ucire tarĩu gwakwa niĩ ndenda mwaka nĩ tũgĩe twĩkĩra matawa kũrĩa tuongerere matawa kũrĩa twĩkĩrĩte nĩ tũkũpromote ũhoro wa anake wa mĩthako he project ndambĩrĩirie na andũ agwakwa nĩ mĩendete mũno ya ũhoro wa ũrĩmi wa thumu ũcio tũgũraga na kuma mĩena ĩyo ya Kieni naguo tũke nĩgetha nĩ ũndũ wa you don't get a public participation ndũgĩthiĩ niĩ ndũ irikitira kũrĩa na andũ akwa nĩ ngũkĩngota kũngĩnji makauga macio nĩmo mekwenda makauga tũkwenda ona hana tũrenda ũũ hana tũrenda ũũ hena ndaca na hau gathabarĩ na tũmĩake okay maũndũ ta macio ũguo na wega ũrĩa ũrĩ ho ngĩgũcokeria mũthĩgi nĩ atĩ for the first time harĩ mĩaka 10 ya devolution thaa ici president ũyũ twĩ nake to nĩ supportaga mũno ũhoro wa devolution nĩ atĩ thirikari nene ndĩrĩ na thirĩ wa thirikari nene ya county na mbeca cia ambunge to nacio ndwĩ kĩrĩa kĩgĩũkaga kũrĩa macinani mbeca nacio cia ambunge cia CDF nacio nĩ marĩkĩtie kũheo koguo ũkona tũgĩthiĩ na mbere kũngĩgĩa na management njega ya resources bũrũri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkinyũkĩtie mũno tondũ angĩkorwo nĩ tuonete maũndũ marĩa mokĩte na ũhoro ũcio wa devolution nĩ kaũndũ karathiĩ na njĩra njega mũno. Thank you. Tafadhali umuthi munywi na gitungo na kiruga tukumigania maita matatu. Yes. Mane sub theme ni maundu mariku marari mariririo kuria devolution ya iko na tukohena verdict tukirekia kana tukubatara 11 tondu na rari 10 tukona maundu mariku tau ni watuika na miaka 10 ya thira kuna challenges kwina successes kwina hii decision ira tuika tino yari njega muno kumekwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kwĩna ũhoro wĩgiĩ MCAs na njå hau nĩ gũtũcokire kũratuĩka atĩ MCAs mũti mũratuĩka autonomous ũhoro wĩgiĩ assembly yanyu na ona kũrĩa mũrarĩ hari-inĩ mũtinaiguĩka wega mũno kũrĩa ngwĩciria no kĩo nĩ ũracokire tondũ ona korwo nĩ ũrathire atĩ nĩ kwenda kũria accesswo kana bata wa MCAs rĩu toguo oiga atĩ nĩ wagoca gavana no nĩ oiga atĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 13.5 million harĩ o thĩinĩ wa what about nacio resource mũrĩ oversight akorwo nĩ akũheri mũrĩ mwa oversight rako na ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũkorwo ũhoro wĩgiĩ levels cia national na county ikuruta atĩa wĩra ngũciria wĩra ĩrĩa ĩngĩ ningĩ hena ũhoro wĩgiĩ county nacio ci mobilize resources ciacio itige tu gũtindaga irokĩrora igũrũ national government na ningĩ ũhoro wa attract ũhoro wĩgiĩ investors na ningĩ kwĩna ĩngĩ retwo the uniform tax tarĩu mũnyui ndiũĩ nĩ ũngĩ investor agĩũka gũkũ rĩ aheo marũa Nairobi rĩ nĩ abataraga ma Kiambu nĩ abataraga ma Nyĩrĩ nĩ abataraga rĩu ũhoro wĩgiĩ uniform tax thĩinĩ wa county hihi to nĩ njũĩ mũnyui nĩ ũrorete maũndũ mana nĩ njũĩ nĩ warĩ thirikari-inĩ ya Nyoro hanini kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩa bata nĩ gĩatũma njũrie ũguo kwa na delegates ngiri 8 8,000 delegates na mwene thitafu a governor na Turani good na o delegate nĩ ngiri 20 icio nĩ mbeca cigana na 160 million nĩ bia njega maybe ũngĩgũra thuti na kĩrũga na ndũigua ruo andũ makoria atĩrĩrĩ why not andũ aya andũ amena nginya council of governors yes na tũigua itĩ irũagĩrwo mũno ikinegotiatagwo yes why magena a community o mauge atĩrĩrĩ well nĩ twacemania na maũndũ tondũ ũyũ ti ũndũ mũgeni tau nĩ ndĩgũthomera nginya challenges iria ciaha o iria ciarĩ kuo last year atĩ gũtirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ they are understaffed kwĩna andũ ghost workers matirĩ na bia icio aragweta cia gũita maramu irarĩ cia kũrĩha ndagĩtarĩ akĩrwo ikare ũhoro wĩgiĩ understaffing ũhoro wĩgiĩ underfunding ukirora wega mũnyuire yes kĩgomano gĩkĩ nĩ tũkũbatara kũgĩa nakĩo gĩa 11 thengi mũnene nyambe njuge clarity niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ Nyoro thirikari-inĩ yake no no wale ka consultancy tu ya anigua ashinde gĩthurano nĩ ũndũ wa client na mũrutĩri wĩra privileges ndigũkĩaria ma details about kĩrĩa ũrĩa twaranaga ona ndũgatindĩke ndetĩkĩra no atheria number 2 njuge
I am amazed. My brother ndimwendete muno kiruga thuku, but I think mundu aruta wira uria igwo no kuruta ne tutige kumugathagiriria muno. It is a responsibility of the county executive to develop the whole county uniformly. Not kuga ati hanane kuringana kuria development ireka atia. Ward fund ino twitaga ward fund na kindu kiruga thuku is a proponent of ward fund, na ndimendete ona niyo ina kuria cemanagia mitandao-ini ndimi supportagi, but reketige gutuika ati MCA na kina tukwariria ndu itu twago no kwanjiria giki ni kimune twaragiria ndu itu na makaigua tiga kujaji MCA wa kutu ati tondu no mararua no ukwambatiria flag ya maramu ya kiro kana ni ati MCA ni mundu wa bata muno na nyambiriria hau na tukeria horo wa devolution conference. I am so annoyed ati MCA matiri part mara play agithini wa devolution conference. Ogirora the objects of devolution, I think in article 174 twa devolvagi neguo hinyo twaro mashinani. No githoma objects of devolution no thome na katiba article 176 ire establish county governments. County government ikoragwo na level igiri, county assembly na county executive. No twatwire thirikari cia matura kana county government ni cia governor na executive. Mushamashi ucio rahanaga summit ekongerwo tura yani ni magoka kuta muthuri ha no ndeta summit ire cemanagia guthondeka kwarĩrĩria ũhoro wa policy cia both national government na county government. Ndũngĩtuĩka ati ruhonge ruria rurathondeka mawatho maria mothe makonainie na schedule 4 functions cia county government, aria mathondeka mawatho ma kurutithia wira function icio nduna ma involve, but you have the audacity gwita senator, speaker wa senate na gwita speaker wa national assembly na magoka kuna makaheo kanya na makari na assembly, national assembly na senate tondu ciothe ne bunge, both of them are parliament name koragwo na nyumba igiri no jigigua kinya andu very senior magita imwe parliament rege senate, both of them are houses of parliament. No ameta speakers yocio moke na maria no mundu ri raiga horo wa devolution, because devolution no gutwara mahinya twatwarie kinya legislative powers to the mashinani niguo makuhiriria andu na legislative powers icio. In fact my brother ogithoma kinya horo wa hinya wa muthuri uyu ha wetagwo kiruga thuku wa guthondeka watho, I think in article 185 legislative authority ni ukuona hinya wake wa guthondeka watho uria ukonainie na functions cia county niguo irute functions irute wira. Mundu uyu nu ori approve cabinet executive committee kana county executive committee CEC members aria maroka kurutira policy ya thondeko national government kana ni county government ri aria mekuruta wira. Mundu no makarika na mundu cia muthuthurio na ni akinyirite gikiro no uri approve budget, no uri approve plans icio the including the county integrated development plan CIDP na sectoral plans na plans iria ciothe ciago no gukoro cio na budget ile approve au gacoka kare pending bills tondu ni mahenanirie with a lot of respect to my brother Kiruga mahenanirie mbeca ile ma collect his own source revenue do ma plan meka mutaratara ma ona tigo tuika over ambitious ona igine magoma niguo mundu iyo na tigo tukuia tondu ona igo no collect no ni rera andu atiri nini gu collect billion 5 nyogro billion 5 ni national government koguo mitaratara yako ya procurement reka billion 10 rucio ka billion 8 ri wina billion 2 rutirwo wira ni andu no ni uramenyaga for sure ndugahota aya no ma approve nyamwiriku kinya maundu macio mitaratara yothe wacoka wa muigino tukiaria horo wa miaka 10 ya devolution na miaka rukumanagia na haturathi turorete naku ungituika ati you are just the executive ona no uraririria ati autonomy yao. You are part of the executive aria mamihinyiriirie no ni woka kwariria tiriri ati maneo kanyamukao gatiga kugera hari nie leke kama kore directly. I think the biggest failure in terms of the devolution conference is failure to involve the assemblies properly, the legislative arm of government ya county as a unit. Maragirwo ni guka ni mariko kasi yao speaker kana uria ritagwo ona MCs ni maria kasi yao menayo ni moke mundu cio ni acagurwo mwe ni okeuge maundu macio marario ri ni twikaga wega county ni twikite wega no ndugatwarwo devolution nyamu ino igitagwo legislative conference ati kunu kuo mugathie kwariria na iko ni kuo mwaragiriria ri speaker wa senate na speaker wa national assembly representative wake mareka ati devolution conference otone marakiaririe aiko makiaragiria legislative assemblies mikara telu kiao ni kiu uragweta maragi ukawe kate
maragukira kwaria kuu niki ona matingirageterire gukungi. The bottom line is to treat ugenda kuruma mundu ta mwire ona ndagicinda giti kia MCA kati gukiruga mundu eragwo ni mundu ndagicinda kinya kia urerugamithia senator na ndungicinda kinya MCA urarugama president ndungicinda kinya kia MCA twakinyira handu tukiteithia tukiumithia giti giki gitio. And let me tell you, because I've worked with them, I've worked with MCAs ya Kiamba constituency kuria Karuri municipality. Andu acio marumagirira mundu kinya kwaku makienda mufutaratara uhituke niguo raia tondu maracemania na raia every day. No ndakiro aige mathuro ne mathamire kuria maikara. Let me tell you something. Ona thama tiga thuku uturago ona thama my MCA by the way ne marumagirira maundu kuria mekaga ri me mathina maingi oro uraigwa. Na I'm saying this with a lot of respect. Na mathina ma bia personal ni mathina tondu marehagirwo mathina ma mithemba yothe. Kinya function iria ciage no ko yeko ni national government cia security cia mathomo ma primary na secondary na university. Na nikio onaga andu aya mathire makigia na uge wa njata maheanaga basari makimenyaga education ya secondary na high school ti na university tiao no makimenya tondu no mahaka pesa iri mari national government makiuga thina is a social issue. You can na vote ya social issues. Okay. So my problem with the devolution conference, it's the same thing. You do things the same way. You ignore a whole sector. Yeah, devolution, a critical component of devolution. Na president. Ado mara deputy president. Na umenya resources ile yoteka utwara dokoria cio. Akorwo ni summit tumikage tario summit extension ya summit gatoro ground tukakobra hard mayo kana indo cio maka display no tutige kuga ni twina devolution conference if you are not going to factor MCAs na jirere agirire. Now I'm saying this tiatitondera rugama gite ke MCA. It is no maka tuthoro tuike maundu differently. No rugama kike gite ke MCA acha rugama ya rugama ni haria wagweta gitukwamere ona kaundu kage thamu tukurora nginya maundu mangi mareragwo uhoro wigie national government ministries departments promise na no ndio president ya Cuba at within 60 days maundu macio mothe na ikoro na arongerera Cuba hau attendant resources uhoro wigie besha function irumirire kwina maundu maingi tukura nginya framework no riri gitungo thini wa devolution conference re hema ya Wanjiku irari handu mita 500 mita 500 hakaigwo tuti one haraihu na ona maana TV kiroga ne gutwira nduri itemina rio ria Wanjiku ri itondu ungirona andu ayo othe ri ne andu mathurirwo na Wanjiku itemi ria Wanjiku ri toigua MCA dai na itemi na ne monene no ne marogite marari ingi muno metwa marugamiri na mathako eno mutwaragia na kia kanjira ni arugamirire timu yake na njira nene muno mathiite mathako ni mawiki eno nigo kia itemi ria Wanjiku ri gitungo wa mereri ito still ni marigia na 32 resolutions ira tugucoka tukoro tukirora ha na coka turore kinya challenges ira iragikikire ri riu itemi na rio ria Wanjiku rirareha tutegũka riu maundu ma teknimaku gatire taxation ikorwo ni wakorwo ndaiga ni kindu ndirendia magoti ni undu umwe ndandaheo irwa ria Kiambu rikorwo ni nyini na kuria kungi Wanjiku nake ri hari uhoro uyu ri aikorwo Wanjiku nake ndagatwika involved he bata wa kigomano ta giki mwaka ungi kigomano giki kia devolution conference ni kiega no ni kiagiriirwo gwiko restructuring oguo bwana Munyi yauga no nyambe njuge devolution uria ihana thaici ni njega na ni geretie no ndikinyite haria yagirirwo gukinya considering miaka 10 ya devolution besa iria ithiete matura-ini ni close to 3 trillion no besa icio tungicirora tuge ciikite atia tutingihota gucivalue tuge ciikite atia no thina munene wa devolution nui ukienda kurehe kihonia wamba kurora thina waimire ku thina munene wa devolution waimire tugithondeka constitution itu ya 2010 na thina waimire riri ni kwari na grupu ta igiri ciari na ngucanio hena grupu imwe renda devolution hena grupu imwe itarenda devolution na nguhe example njega ta atongoria a gwitu kuma Central Kenya
devolution ni tatu ametigagira muno kwanza yoka ya gwetwo ritwa rietagwo majimbo ni kwakoragwo na kaguoya majimbo maya meguka marehe maundu mahana atia koguo uria ya structure in the constitution ya structure a very weak na nikio wonaga rimwe ngina senate tukiaririria ri tugagega korwo the upper house of parliament but kuringana na uria constitution ito ya structured by default ikoragwo itari o lower house tondu na senators matigikona hinya mwingi wathi kuria kwi at the county level tutiekire structures njega cia ku make sure the county assembly ni go check the executive na nikio county assembly ithia guturiria maru governor ona budget yao mathia guturiria maru governor nigetha maheo mbeca iria me kuhuthira in fact even in the operation of the county assembly about not tigane na ward fund the operations of the county assembly metagirira maheo kuma kwi the executive no eko we had structured in our constitution wega gukorwa ati gina counties mena their counties service commission a very independent niyo irabanga gina operations ya county assembly at least MCAs ni magikoragwo gina na urugari wa kurugamia governor makamwira sa haha ndureka wega haha ni ureka wega na warega gwika wega we will deal with you according to the law even in terms of impeachment twathie kurora Wanjiku devolution yarehirwo specifically to devolve resources and power kwe Wanjiku but what was devolved is power. Now this power ya devolved in this sense Wanjiku even in terms of public participation ikorago tokenistic that public participation ni ndamekaga kuringana na uria agirirwo gukorwo akinyitithio itemi wathani-ini wa county assembly na tungiuria tari ukiruga haha kana Nyeri county ni public participation no ndigwiciria ni kuri tondu ni county nini muno sikoragwo na public participation law ona tigana na county even at the national level we don't have the legal framework of public participation oguo ni kuga atia Wanjiku maita maingi ndaheagwo hinya kana ndaheagwo importance ya kunyitithio itemi uria kurathie na mbere na devolution conference araigitwo mita 500 mukira wa Eldoret Sports Club haha arari mukira wa bara kaigirwo hema imwe na TV imwe onere kou na heo mucere na soda no maundu maria marathie na mbere kuria devolution conference na mucere ni tukite very popular ona Eldoret ni urakire ku Wanjiku ndaranyitithagio itemi ona devolution conference jugire ina bata ni undu at least ni rarehe atongoria na stakeholders a devolution mageciria magacokaniria makamenya thina ukoragwo ha na tungire solutions ingiumako no angiko ni andu anini maroka magaikara na makadominate devolution conference ino ri objectives cia conference ino sitire kinyanagira na nikio o mwaka no riu ndiriukaga o mwaka iriukaga after miaka iri ni maronire o mwaka ni rikoragwo too much koguo marauga iriukaga after every 2 years koguo after every 2 years kuri koragwo maundu maria twaririirie no mo tuguka kwaririria ringi ni undu andu matinanyitithio itemi icon MCAs maraheo badges na maraigwo kuria thutha-ini maraigwo kuria thutha the backbench ono guthikiriria na kuhura ruhi tondu in fact ona issue ino ya autonomy ni chairman of the council of governors chairperson of the council of governors niwe wa miaririirie this issue yagirirwo kurehwo maybe by the chairperson of the council the council of the forum of county assemblies area metaga ino registered kana forum ya speakers nio magirirwo kurehe issue ino na mamirehe in a very elaborate way if it is autonomy tutirarehe autonomy ni undu wa ithuetu turarehe autonomy nigetha wira witu wa oversight tukahota kuruta wega ni undu as we speak right now thina uria munene muno utumite counties deliver ni corruption na tutingihithana ni undu wa uhoro ucio tondu angiko uria ndauga 3 trillion ni cidivovetwo na in terms of development 3 trillion ici tutingihota guthie gucikostire mbeca ici ithiaga guteithia andu kiumbe na nikio county assemblies conversation ni riu iria twagirwo gukorwo na going forward ni uria tugu strengthen county assemblies makorwo na hinya wa co-assess budgets na budgets icio ciarikia ku-implement makorwo na hinya wa kurora audit reports makahota kuruta opinion njega na makahota guikaria governor thi makamuria ciuria ndito cia audit reports tondu reke ngwire kuma riria twagire na county governments
ni county governments ithatũ tu, and it's only one financial year ciana korwo na audit reports clean. Miaka 10, only 3 counties and it's only one financial years. Koguo counties inde ciothe cikoragwo na audit reports ciina ciũria nene na nditũ, no ciũria ici nene na nditũ gũtikoragwo na andũ mangĩhota gũikarithia governors aya thĩ mamorie nĩkĩ ũkũheo audit opinion ya adverse audit opinion ya qualified kana audit opinion njũru. Gũtikoragwo na andũ maroria ciũria icio, na nĩkĩo in the history of county governments there is no single governor wanathiĩ igoti-inĩ na agatuĩka accountable ya wĩici wa mbeca ũrĩa wenderea county-inĩ. Na nĩkĩo ndauga from now going forward conversation yagĩrĩirwo gũkorwo how do we empower MCAs. Itanathiĩ kũrĩ kĩrũga gĩkĩ mũhithie kũratuĩka atĩrĩrĩ resources nyingĩ ciyagwo thĩinĩ wa county ciũkaga Nairobi. Atumanyumba mamwe marona gũkũ manene. It is true. Nĩ mbeca cia counties. No rĩu rĩ he kaũndũ wa gwetana ũtwĩtĩkĩrie tũrũmĩrĩre kaũndũ kau autonomy. Tondũ one of the resolution ya kerĩ rarĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũraiguithania kũgĩa na legislative framework ya gũtigĩra nĩ kwagĩa na autonomy ya county assemblies nĩguo ihote ku-oversight na mbeca cianyu rĩ tarĩu ta kwanyu Nyerĩ ciũke kũrĩ speaker wanyu ikorwo nĩ mwena wa county not mwena wa no county assembly not to tarĩu ngũgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ haha wagweta atĩ governor nĩ aramũhe mirioni 13 mukaiguana rĩ kwene ngina njĩragwo county mekaga ũguo na we nĩ njũĩ tondũ nĩ mũcemanagia na aruna aku atĩ governor etaga andũ ake okai kama thikĩrĩriai thwarige hano o okay mukwenda atĩa contractor ndietuna mũrĩa twĩrĩ he bara ũgakora atĩ county ciothe kĩrũga thuku itarĩ bara nĩ tondũ ona inyuĩ nĩ mũhũnaga ndauga we ndauga ũkĩrũgamĩrĩra no kũrĩ kaigua hingo ciothe kwĩna bara cia county nĩ tondũ rĩngĩ nake governor nake nĩatuĩkire kĩmeria ndanuke no we ũrameruka ciothe no rĩrĩa ugire atĩrĩrĩ we kĩrũma ũmũnjĩra cicio nĩ moigua nĩ andũ akwa na contract ciothe gwatuĩka contract ciothe cia gũita mara either kana marĩtwo maitwo ndemu-inĩ kama maitwo no kĩrũma ena control ya ũhoro ũcio mena contractor. Rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ ona inyuĩ atĩ mũtingĩenda ha mũno autonomy tondũ governor arĩmwĩraga atĩrĩrĩ thiĩ mũrute wĩra wanyu mbeca nĩ cianyu niĩ na nireke injathĩke na kũringana na ũhoro wĩgiĩ watho na ningĩ no tũkũrora na ũhoro ũyũ wĩgiĩ amendment ya article ya 203 ĩyo no tũkũrora taria biũ rĩ kũringana tondũ ĩno nĩ tamu yaku ya kerĩ no mũkũgiria mbia cia county irĩyo haya kĩanjugia atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Nyerĩ na natonyere mũno no tauga nĩ county ciothe ngwendaga kũrehe handũ heho atĩ county itũ na ngĩmacokeria ngatho mũno nĩ mathurĩte kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa county assemblies forum twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Kĩganja Mathari na speaker witũ na whip witũ nake nagĩthurĩtwo nyamũ-inĩ ya mahwip mheshimiwa Saba so niĩ nĩ njikaraga kĩama-inĩ kĩu gĩa CAF oho kĩama gitũ kĩa UDA nĩ kĩhete ũigĩrĩrĩki kana kanya na ningĩ gacokia ngatho mũno atĩ ma MCA marĩa mothe mathurĩtwo na UDA rĩ nĩ njikaraga nĩki-inĩ no wananahire o kahora twĩna niĩ nĩ overall kũrũgamĩrĩra overall ngĩteithĩrĩrio nĩ MCA wĩtagwo Duale wa kũrĩa Naikuru thĩinĩ wa neki ya kĩama gitũ koguo rĩ niĩ ndĩna thauti nene mũno nguĩte yani ki MCA marenda gũkorwo magĩka atĩa makĩa chief na mwaigua ngĩcokeria governor witũ Mutahi ngatho rĩ the law is not very clear atĩ governor no nginya awake na MCAs no ithuĩ gwitũ Nyerĩ assembly ya mbere nĩ atũthomithirie kĩndũ kĩnene mũno tondũ ma MCA matuaga nĩ oversight mara oversight governor no hakiumĩra mbara njũru mũno we became almost last governor witũ na akĩigua ũru ahinyĩrĩrio na mbara icio akĩigua ũru makĩria na agĩcoka rĩu agĩkĩhurũka so nĩ twathomaga ũndũ ũrĩa tũtangĩenda Nyerĩ thiĩ naguo
and out of his own magnanimous nature, governor Mutai Waka agitikira ito dwatiru clear moira you okorole generous to this extent na my MCA kugu gweda kugathino wa CAF na tutogwa ni speaker wa kule ya Elgio mara question ya chairman ito speaker ta Sablei na ke secretary general ni MCA wa Hagara mudhulu itagwo mheshimiwa Shege hari maundu maria tukoretwo tukiuria ri ne autonomy ya assemblies na kitu kiugitagwo ward fund autonomy ya assemblies dina UTMC utaramie ndari iroka tondu county nyingi wiguaga iri na bara ri MCA mathi ku oversight executive how niho bara yumaga tondu aya makawa ni kuhurwo marahurwo ni ma MC ni ma MCA na riu ri umwe wa kugashiria uigiriki no ramati wa igina icio uthie na njira njega ri ni kureka kana kugia na njira ati bunge ina kigina giacio icio bunge icio cia matura county assemblies na president ni atikirite watho yo turauga horo tuga wa ward fund magavana maingi tondu nducio ambiririe Nyeri magavana maingi riu makofagia Nyeri na nicho nona gavana Mutahi timugwetaga ati etika kana wikindo aratu he no tuli kaundu kega muno na twendaga kabiundo na koli nicho turoka tukera ginya president witu twathi ni ndathi ginya kiama-ini gekiro horo cio hinya muno ndoka mwena wa CAF gekiro horo cio hinya muno ati wodi ciothe thini wa Kenya na rio ndu cio tondu ni uthiete ni urithie kugacira ni mulio no ri wa bata muno ati ugakorwo kigina kia wodi kiroma exchequer ikaharuruka 30 40 or whatever amount iroka directly he wodi besi cia MCA wira wake no tabeci cia CDF ugaikara thina andu waku mukaiguanira mbeca ici no irikaga iria nacio cia assembly cia operations cia assembly igoka directly kwi assembly the oversight ni gukorwo gacire na njira njega muno tondu riu bunge nyingi kina kianyu gukira haha he governor gukoragwo mundu hana governor ta kunyitira haha tukanyitwo ni mundu haha hotero suga makagare one kana hau ali akahinya ukaruga no andu ngikati muno kwaja riu tae murai no riu separation issue kana separation of power union ikoretwo igire and I can tell you for sure ucio ni undu all the MCAs thini wa bururi wa Kenya despite our political party affiliations we are agreed on that luckily riu tugakihota ku escalate muno thini wa kiama gitu gia CAF tugacoka na kiama gitu na ngagicokeria ngatho muno thini wa Kenya urari horo wa UDA ti Kenya kwanza UDA ndio ni tutara Kenya kwanza ntatu wetu tunitugayoka Inooro na wa UDA so na kuo hau tukawa escalate na no wega ngwire UDA ni kio kiama kiria thini wa Kenya kina ma MCA maingi muno thini wa neki yake totwe ma MCA matano tondu apart from why you to represent MCAs he mangi matatu mahetwo mayurire kike ngurani so ukona thauti yo ni githiti na mbere gweka atia wega muno riu kuria thini wa devolution conference I want to agree maybe for some reason MCAs onoko atogitwo makihetwo kanya kanini no thauti yo ri I want to agree with Munyui ndiokire wega uri ngiendwe kuelewe ikorwe hana tondu nima tools iria strongest cia achievement ya devolution it's MCAs na tatwira terere thuku gwakinyire atia muheo 13.5 na njigua ari mune muheagwo 30 arenge 40 you see tutiamenyaga uria thirikari ino gwika atia utiamenyekaga uria kuriuka guikare na nona ni twikarira kiriho na gwitu Nyeri ni challenge imwe uririkane Nyeri was the provincial headquarters ya Central Kenya koguo ria devolution yokire aruti wira the biggest chunk ya aruti wira matigirwo Nyeri muri mweka audit kweli ni kitwana kiyo tukoragwo twini tukiritie mwena ghost workers
we don't have ghost workers, but we are above the 35%. Mutire mwatara. Niatare. Na nigotera kwa ni above the 35% threshold. No nayo, you just cannot come and sack people. Mago to ale court, you'll be penalized, you'll be told the instatement. Okay. No, really to call it to get structure. So, in fact, most of our budgets as county assembly, as county government, if you are current expenditure in but the thing is, sorry, development budget today. Ya Nyeri niki. Development ya Nyeri ukaga taru ya this year nta about 3 billion. Yo nita yoli na no akana dikide tukina ya na almost 8 billion. None washo kukakora area ya mishahara ri. The current ikora gwereke. The current ukaga 4.something billion. None ri iguru muno ri area more than half ya peshiria moneka ati. Then there is this issue muroga haha ya on revenue. Na negreto gishi yoro wa nyamu ya on revenue muno todo. On revenue. Ona diagi ne kufactor muno. Todo nirakinya hadu. Ikara tera overshadow. You know the overall picture. Na todo on revenue le. Ne maudu ta gari ya monali ya kule parkings. Haria haji. On revenue. Yagirire no gukoro eye twokado egeka tumauruta contingencies cia county na maruta macio tondu ngime factor muge hari mukogenya bilioni 1 kumeki yake umelie yage riu ni kumwa pending bills na pending riu ni ku affect development ya nyumuno kugu mwagirire ni ku work na kigina kile kile magoku county the actual figure tell ya national government issue grants ta issue guo ile mwisho yacio area yo katogutia to contingencies ri yo kale ya kinya mukamithondekera supplementary budget na no iguteithia ki rogamira hau ni juno turi kahoro wigire kindu kiu twagweta horo wigie te pending bitaru twana gavana irogo akangata wera twera mbere andore mararikitie wira mbere ya mwaka guthira wene ya marihire kuma oya thirikari ni ona witu gutiri pending bills no kauga atiriri no hari gavana uria wariho pending bill roka kid 1.6 with 1.6 1.5 na iria mahotete gwitikirio ni auditor general kuriha no kindu milioni 600 nuna ni ta billion ya nywakagera ni mugutwira ati turero ungienda guthina uthio kauta wira county ni gutwira ni kuga ati no ri munyui yes kaundu ka karokire one of the resolutions dana fata muno nino ya ati amendment ya article 203 when we were kiri of 2010 constitution iliona na uhoro wigie equity by share ya revenue uhoro wigie division of revenue accounts okay but no ile itwike calculated based on the recent audited accounts na hari revenue approved by National Assembly to durakora ringi tha ici ri mbeciria kiruga maratumirwo ri ringi maratumira mathabu ma 2015 2016 2017 riu nitubatie kuga hihi riu de nyoro kuria mari bunge aria mari bunge kwa ihinda ati na utongoria ria wiku ati mathabu ni mariu macio no maratumira hari horo igi divisional revenue no tiga utindo gitumira ati 2015 2017 to twari horo igi budget yitu ya makire matrilioni 0.6 uratarata o riria twari kindu 2.6 yes woni wako na ihenya tu tuge tondu ni rather straightforward. In fact, grora wording ya that provision, you get the most recent audited account. Kugo ni andu makomaga magaga kuruta wira na njira ya most recent then approved by the National Assembly. The National Assembly ni approve. The question we should be asking ourselves, isiragirwo niki? Auditing Inooro na approve isiragirwo niki? So that even as we amend kana gucererio tu kana ni gucerithirio kana ni atia guthiaga otherwise you cannot tell me mwiritu the most recent tondu ningi ndugikiheana mbeca itariho umenye thirikari do collectagi mbeca igakorwo cia the accounts must be audited niguo kimenyeka ni atia kurekeka. Having said that, now ujitikirie my brother njoke hau akiruga thuku ndagecirie ni governor wa ndirahura. That is not it. Ndauga atiriri muthuri ni atwira ni marekire mathabu marauga andu aria maragia bunge ni gitumaga mundu aria kwaria bunge
tondu ni kwaria bunge tiguo gatuma cagura, and I'm saying this with a lot of respect. No ngithoma kiria kia mutwarire bunge na katiba na watho ria wa mutwarire arero mawira make ni matatu: oversight, representation and legislation. Urenda mawatho magathondekwo nu akondwaragia bunge athuritwo maita matatu no ndaragia bunge. Ungikona mundu rakwira ati we ni wira arutaga ndanira ikwaria kuria bunge, mundu ucio na mwage no kumwira uria kibakiaga chapa ya makofi, tondu ariri mundu ahetwo wira waingira bunge ndukoragwo we MP wa Kiamba kana wa Gatundu kana wa kuria kungi, ukoragwo MP wa bururi uyu wagiu ni gukora kirora resources cia muingi na njira nene muno, arore budget iria iroka ku, arore plans iria iroka ku, arore andu aria mareho ku niguo mahitukio. Ndukoragwo ati we no ka CDF karia utura wina kuria wetagirira ati niko gaku. I think we need people to appreciate ati mawira mao ni macio level icio ithatu. Joka habwa na kiruga thuku ha world fund. I wish na ndira kiruga cenjie mind muno. Please rai article 202 ire heanaga mbeca cia national government uria iganaguo ni itikiritie thirikari ya bururi inengere counties mbeca makiria. Korwo ni urauga atiri turenda mbeca ici turutira nindi gucenjia katiba ri mbeca ciume national government, cia national government ciuke cie support ya counties. Yeah, tondu county national government ne tikiriti ukwe conditional or non-conditional grants. Ino ni uke conditional grant yugite atiriri mbeca ici iguthi gutumika thiini wa ward, no to create ward fund o mbeca ici governor kunetwo ri ciuke arenge ciuke cituike no makethi ward A, ward B, ward C. Tondu what is going to happen and ndiramenya bwana kiruga haria ruga ri ru hau ne MC ni ekwata kwaria. And I'll give you an example. Ugithiurore World Bank ule operate for example the Kenya Urban Support Program, ukoraga mbeca cia reho ri World Bank yugite abana that program ndungihuthira makiria ma less than 50 million for per project. Ko tagwitu kiamba twina ward ithano ri ungigaya na ward ithano 200 million ciguka million 40. Koguo gutingituika ward ni ahe project every financial year. Hewo dirani ndigo sacrifice mweri mwaka uyu ikaheo mwaka ucio ungi tondu condition ire heanitwo. Ni tuli koraga MCA ara force governor, and I'm saying this with a lot of respect, ati no makarute to 13 million 15 million no rigi na cross cutting project arenda gwaka ona rigi arenda gwikira rami handu ha kamaramu kau arute gwa kiruga anyithanie na ward ino enge. That is the direction we are saying. Lekei to push forward fund bwana kiruga irauga atiriri the national government yogerere counties conditional grants. Niguo riri ihote gutuika ni mwacenjia. And having said that, bro, Kiambu ikoragwo na billion igeregeagwo every financial year cia World Bank. Cia World Bank nicio ciaka thoko na ona tigaru cia thoko ona icio hatira handu irokira thoko. That's a different program. Nitukwenda twanjie mwite andu aha makaragio ria kuri na mbeca icio iranagwo ni municipality boards na dinona handu ona ira acknowledge ro Kiambu igihego 2 billion na ni makiria mahaku agakokirwo garuga budget ya development ni billion ithatu icigano and he needs to really look at it. Ukore kwina andu maraheo mbeca ta icio under one program ita Kenya Urban Support Program, but there is completely no recognition of the municipality boards that are doing that. In the devolution conference number 2 bwana kiruga, if you urbanize, do you know through all the county headquarters ne municipalities in law kugo he support ni iroka no ujure ni governor igana marafanda urbanization yeti ni mwe ku nuko mbeca ingikurira ugifanda urbanization ukora. And I give a classic example of areno ya kirwo ya bypass ya ku muraiga twathie twacamania na bwana kama wakangethe tumenye twi kundu gwitagwo Dubai. Fare aka makizire tarabia cara iri kurite along that road because of that aspect of urbanization ya wakofara ya rami na communication na maundu ta macio ugu. That is what happens with urbanization. No governor ma formire kinya bodi na ihenya nigu she meet the threshold ya World Bank nigu besa cia support ciuke no ona cirigio nemwe aria marutaga uguo mainainite moko muno magi support urbanization mariragi na iria na igiaga on a digano monitor. So we are saying there are a lot of things that need to happen around devolved governments. Nigushi tuike cia gusavu andu na njira ria yagirire. He kundu taru ngithie ku devolution conference ni uronire machairman ya municipality marehagwo na ndereba akuhikinya mathaa mahuragwo iratu tondu mundu uyu ri
Mudu arako controller 400 million. The chairman wa for example Kikuyu municipality ena million magana mana makedo every financial year. You know, mudu ucio no waruiro wakuria kungi mudu ucio ndungithaka nake chairman wa thikari ni uranyitania na andu ake maraiga riu Thika should be a city, and they came up with a report niguo ngero ko governor na guthie atho form committee ya agirirwo niguo thii kinya senate kana ta Eldoret wonera kuhana mudu ucio kinya office yake ni nyandike municipality of Eldoret ya offices rule no ithiri twikaga maundu ni undu wa kwenda self glorification ya mundu kiumbe ati we niwe governor niwe reka maundu mothe kinya nikiro na MCA makienda kabande kao niguo no mena kugicagine makahota kuga atiriri riu ino nao ni MCA. But if you look at that, you know the constitution says at a county governments kana counties could devolve maundu mayo up to a point ari reasonable kana ni mwikira wa maundu wikike matiage ni kurugamira kuria. Ward fund is something that is provided for indirectly in the constitution. Ati ni muhaka mudifold mutware fund na kuria. We should have towns as units of urbanization. We should have all these things should be there. Thank you. Na irano ni committee. Itia kurano directly ni governor. So those are the things we need to look at critically. Nigo tuikerie ri teke ni mukwandika hanini ni tukwaria muno horo ucio wa gweta oro wegi thirikari ndio kana mwihari ku establish na ku gwikira operations National Urban Development Fund. Yes. Yes. As provided for the National Urban Development Policy. Yes. Yo to kwariria ni kuga ata ni kuletirwa tiriri kuge na database ya micro, small and medium enterprises. Yes. Niki ni undu wa ku promote linkages with investors. To kwariria maundu ta macio he kaundu kage kararagirio hau kakona horo wegi ni undu wa mubango wa thirikari ri horo wegi housing policy. County turaigwa ngana nyu muraheana migunda na mukahe mundu agacoka agokaga kana akendia manyumba ku develop framework ya green housing na include housing policy, national land policy na energy planning standards thini wa county na iko very specific hari horo wegi mugunda igoti na house no mura chai wa kona jata thai wa tunywanire tutiarekanirie ni abatie kujiguithia kambia cia kwa ni kuhuthe kora kwagirire ndakio ni wa mwira hu ati no wetikira na kohora hari horo igi healthcare ni tukwaririo no horo igi healthcare counties igituika ati investment thini wa primary healthcare na muno horo igi county health services. Yes. Na maundu megi preventative hard curative preventative hari kaundu kangi ndona ha kandikirwo horo wegi gender based violence ati maundu macio no makoro magekirerwo na muno ciana ire ihetwo ciana teenage mothers ituke reintegrated thini wa formal school system. Yes. Horo wegi go scale up hari horo wegi incubation centers na na nyumu embrace riri ati kwina kaundu karathitagirwo muno counties ni allergic gutumira technology tondu nimekwenda mahoro ma kuiya na gwacoka gwatuika atiriri ati wekiruga niko tuhe horo niguo tuikirie ati magavana mao ni matumagira MCA cia mweta tandwa kugania tax maundu macio ndungi maigua kundu kungi otiga thina wa tavada itu yake muritu na kiruga kunona na mwatige kundura u ndari na munene wao gitungo wa mera ningi muthuriti Charles Munyui no turona horo igi challenges icio nacio ne iriku turiaria maundu ma niguo wanjiku tumuteithie to ndanona ithenya ria kumenya nete kurathiaga na mbere ari iguaga tu governor wake ndari kuo ari thiini wa thiini wa devolution conference tukiri tugicokereria kahinda atari haraya.
shamba ni title nayo kambuni ire tongoreti hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited ni maragwitira Malindi Precious Gardens project ire deka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuwe na igada cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa brotici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens dagika 15 kuma Matu Town ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na shiringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718004455 kana utusherero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa ni mabangĩte fistula camp itarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Ira niki uranyitwo ndona njera na nginya ndona njera mbeca iria urahoete irarĩ cia purachi. No purachi uri ukwendaga kũrutwo nĩ ambuhi arĩ o gũkũ aya erĩ ũngĩhota kũmaruta atĩa? Na andũ acio othe gũtigĩrĩra nĩ maherithio mambĩtio nĩ Mr. Mehra. Mami niĩ kira ndirenda kũigua ũndũ rĩu nĩ ithuĩ tũrauga. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300 Kwegwatira rwĩmbo rwa gũtirĩ tawe hihinya *811*380# no ririkane Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. tugicokereria thiini wa tabara itu ya kimwe na kaundu kangi o ngimwe talking point ni tukuga ati kwa na national government na ministries na departments
iria ndigaru 60 iria ndigaru makĩreo thikũ 60 ikorwo twĩkĩte devolved functions na ikorwo ici na attendant resources harĩ mbeca iria irabatarania harĩ ũhoro wĩgiĩ digitization kũrĩ sectors icio gima wa mwĩrĩ ngirigaca biacara na blue economy rĩu gĩtũngũ nĩ ndona mũthuri ti Kĩrũga akiuga ũhoro wĩgiĩ on source revenue akiuga ndĩgatarwo na naigua twari na governor akiuga atĩrĩ wathani ũrahĩtũkire wa Mwangi wa Iri ũrĩa wa governor ũrĩa ũrĩ twarora mathabu maitũ rĩ cia kĩndũ birioni ĩmwe rĩ ici tũtierĩha katha mũndũ atũtware igoti-inĩ tondũ rĩrĩ kũringana na hima yũrũ ũrĩa maheanĩtwo rĩ hinoko matiaheanirwo tũrarĩ nake haha akiuga maũndũ no akauga no birioni kĩndũ magana matatũ marĩ kĩndũ rĩ macio tũrĩhĩte kũringana na rĩrĩa twetire accountants na auditor wabici ya audit rĩu rĩ twĩra ũhoro wĩgiĩ on source revenue pending bill ĩrĩũka atĩa na nĩguo tuge atĩrĩrĩ maũndũ maya marahĩtũkagio macio resolutions ici ciothe rĩ atĩ ikota kũruta wĩra gĩtũngũ amere ngwamba gũcoka na thutha in 2013 rĩrĩa twathuraga governors rĩ nĩ twaugire tũgĩthura governors tũthure CEOs chief executive officers mũndũ ũtegũka kũrehe ũteti mũingĩ mũndũ ũgũka kũmanage county na to mũndũ wĩna political model mũndũ egũka na business model ya county and this is how county ciagĩrĩirwo cikorwo ciĩ unit cia kũ spur investment neo itwĩra theme sub theme exactly investment ũkũria mũingĩ tũrute gũkũ Nairobi tũtware ideas kũrĩa counties-inĩ atĩ kambuni nyingĩ ciume gũkũ Nairobi cithiĩ kũrĩa county-inĩ tondũ potentials ĩkũu na maũndũ maya mothe ma gũthondeka potential na gũthondeka business environment njega no wagĩrĩirwo kũmĩthondeka nĩ governor na US ambassador ũrĩa ũrehete debate nene mũno gũkũ Meg Whitman nĩ aheanire presentation ĩmwe njega mũno in fact in the entire devolution conference Meg Whitman nĩwe waheanire the best presentation ona akĩrĩkia andũ moranirie ekwaragĩrĩria ũhoro wa Kenya kana bũrũri ũngĩ na nĩwe warutire issue ĩno ya counties ma unify mathondeke taxation policy uniform nĩgetha investor auma Nairobi agĩthiĩ Kiambu kana agĩthiĩ Nyĩrĩ kana kũrĩa kũngĩ ndegũkorwo ena magoti ta igana rĩmwe ũraria ũhoro wa uniform tax policy cia county ciothe ndegũkorwo na magoti ta igana rĩmwe na on source revenue ndiagĩrĩirwo mentality ndiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ the only way counties magĩrĩirwo kũraise revenue nĩ parking that is very outdated parking ona yagĩrĩirwo gũkorwo nĩyo the least marecirĩria tondũ counties ina potential nene mũno ta rĩu Kiambu ina nĩ mararehire Del Monte na Del Monte ndĩraigua nĩ expand na yongerere aruti angĩ a wĩra mũingĩ that one alone nĩ kũhota kũraise tax Kiambu County na on source revenue yawe atĩa yambate igũrũ mangĩthondeka industrial parks industrial areas ingĩ na mere investors gũtirĩ na tax mekũmetia nĩ mekũmehe land in free that alone will attract foreign direct investment nĩyo nĩ kũrehe nĩ kũraise nĩ kũnenehia kamũhuko karĩa ga tax ũgakorwo atĩrĩrĩ mũtiathurire governor aikarage tu thĩ akauga national government rehei mbeca tondũ wa rĩrĩ any person angĩelektwo atuĩke governor no ahote gũikara thĩ na uge national government rehei mbeca iria tũkũhota kũhũthĩra na ĩkorwo nĩ gũkoragwo na performance contracting cia governors rĩ ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ in 1 year ugakorwo ũraisĩte on source revenue from 1% to another ona tũgakwĩra mwaka ũyũ wa raise 1 billion mwaka ũyũ ũngĩ performance contracting yaku tũkũmĩrora na ikorwo ciĩ birioni 2 nĩgetha governor agakoragwo on toes angĩkorwo nĩ investors maroka agakorwo agĩciria atĩrĩrĩ go attract investors atĩa gũthondeka county yaku ĩkorwo ĩ njega atĩa koguo I think this is one thing na professional lobbies at the county level nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ strong mũno nĩgetha igetaga atongoria ya a county cikamera atĩrĩrĩ county ĩno itũ ĩna potential igana ũũ no mũtirahota kwa exploit potential ino koguo it's one way tutagĩrĩirwo kũmĩpush tukauga atĩ on source revenue is very tricky you cannot plan for it nĩ agĩrĩirwo gũplanwo na governor tarĩ ũmũthĩ
akirehe budget in the county assembly akauga my revenue will be 2 billion ndagirwo kurehe a blank figure. County assembly ni magirwo gukorwo na ability ya gwita governor makamuria atiri we watwira on source revenue ni 2 billion ukumiruta ku tatuhe plan yaku 2 billion icio kota kuraise atia tondu 2 billion ici aremwo ni kuraise nicio cikurehe riu thina ucio ndirito wa gweta wa pending bills tondu I called it budget, it's a plan. Aikona wa plan ire bilioni 10 na no aremwo ni kuraise mbeca imwe mwakoro tumwe na budget ya bilioni 8 bilioni cigire cikuma ku na ni cikuhe county thina munene koguo members of county assembly nio magiriro they should be very sharp, very smart in terms of assessing this budget na also revenue makoria ri governor ciuria dito wauga 2 billion parking ni kohota guturehera twire kuri okuruta mbeca ici. And the other thing gwenda gucokia horo wa kiruga gwetire ni ward fund no na Charles ni agweta muno horo wa ward fund. In terms of best practices, members of parliament which MCAs are MPs. No re best practices members of county assembly na MPs matiagirwo gukorwo na fund mara manage. Ni undu wa riri tanjiro muthi kiruga ni aheo ni governor Mutahi Kahiga milioni 13.5 na he milioni 13.5 icio ri na ndirakiuga uguo ni mo kiruga ahote go account only 6 million aremwo ni ko account ici ingi 7.5 million kiruga ni akahota kuria Mutahi wa Kahiga kiuria aremwo we ni ko account mbeca icio na wira wa kiruga ni wa oversight koguo ni he gukorwo na compromise yoria kiruga agirirwo oversight yo governor no riu tondu Kenya ni twagitikire gukorwo ati MCAs na MPs ni mekuhota kumanage ni mekuheo mbeca manage ri maga compromise wira wa oversight ri koguo ni twagirwo tukorwo as much as turaheana ward fund CDF and what not gukorwo kwina mawatho mega muno turathondeka MP kana MCA ndagakorwo mbeca ici ni arahutania nacio na hanini ndagakorwo ni patron ti accounting officer tike we no kumenya account yakwa ni ayo 13 million ageta andu public participation akamoria mbeca itu kuhuthira atia wira wake ugathira hau teketoke kuriwe ikiruga tondu tariu no turatacha na ni njui twathie utukitirihaga ona ko twina break igi tariu ngura maundu maria maro challenges iria andu marainukirie ri kuja no tacho inukitio mwaka ucio ngi no cio ikoinukio ucio horo wa kuga atiriri on source revenue pending bills inyo ne mukigeretia kuri hano no kuna county takwanywaga ne bilioni ndiwe ne cigana kwanyungiwa na Kiambu nyingaike kuma hindi ya wathani wa mbere ngai itari irareho riu gukoria tiriri mathina ma mothe mundu witu ri tukira na magavana mamanjira ugikorwo utari muthomu wega no to horo wigie governance ndukoria te wira wa governor tondu governor teacher man wa kanjo no ni gukora andu makiuga atiriri ati tau turaragia na Irungu Kang'ata aranjira akirora senator na riu une wira wa kuma thinacara kana thaa igiri nginya kindu rimwe ekoraga nginya thaa 3 tu ugakora ati ni arabatara ta wira Kang'ata health care Kang'ata care ina policy ibati kwera ina thirikari na nginya undu iritikirika nginya ni NHIF kwina andu mariuka uguo uragweta ni muhitukirie budget kuria takwanyu kana kuria kungi no arora kona haha ri tutigikinyia mbeca ici koguo ni ga attract pending bill akarega riu ri ukicokia maitho na thutha kiruga thukuri no na uta MC ni makoragwo mena uhoti wa gutwika abunge ta abunge no niguo mahote ku oversight governor mahote kwandika mawatho ta macio marabatarania tondu kwina policies imwe ta ici irabatarania kwandika kana mari heagwo wira tu na githukio thank you uhoro cio twambiririe hau ha on source revenue ucio ni undu ukubatara kurwo na kinyi muno na niyo ni hari uhoro wa kwaria na thiori no twarie iri thiori guku iguru no riu ni ndira serve my second term time CE kogu hari okaundu njui na tutiraka ngauga atiriri the spirit of devolution barely counties
guka kuthondeka mbeca. That was not the main agenda, kana the main issue. Kana ucio tu wari muoroto ya munene wa kudevolve wakakana wa kurehe devolution. Yari go create a system ati thirikari nene yongania mbeca ciothe cia bururi ri tondu system ile ya unitary system kana system ile yari haria ni yonekaga development ni na very skewed na nikio hagayanirio ati thirikari nene yathondeka system ya resources ukoro ikidevolve. And you see, one challenge we might have had originally, ni ati mugana mwana head devolution. No ni mwa devolve resources. Uldo ikokota kukinya ndo kule yathi. Na ni goto gatriri. On source revenue eja kumenyererwo ri. No icokie thirikari ici ku overburden mwananchi wa kawaida. Devolution yendaga guteithia na no tohoro to wa thibitari ukuona ati thibitari ri wanaigwa mundu ni atwario thibitari akarega guthondekwo hatari mbe. Those people what is the basic rule yo rigitani ni twabe to save muoyo twaragia horo wa mbeca thutha no twatugiria horo wa mbeca muno ri wa thibitari ko githondeka mbeca ri ugakora uteigirire mbeca ndungithondekwo. Therefore nigutegwa na bwana Lidison yareka muno ku point undu ucio ati munguka mwambiririe guthondeka ati ta wira munene muno wathondekio thirikari cia matura ni gukuri create on source revenue ri ni murajira tondu niho haguthii ni mwa commit target yanyu na thirikari nene itikire advantage ya kumutumira beto ni na expect ni mukuri mbeca ici ni ciathie thi gutiri kindu kiu na nikionaga riu thirikari nene nishukaga before twalirio ndono riku mwabe murehe andu anyu othe pending bill cio abecire gwe ciothe tondu kuri andu manakua ni mbeca ciakwa mundu athirio ya road bengi okaruta wira mwa kumuriha abia gutahwo ena condition ya ona mundu pe condition ya ngoro no develop thakame kwanyuka no kue wabiririe kwendio na ni rutite wira mbeca ciaku iri haria and nikio turauga on source revenue yagirire ni gutirwo maundu maria matari critical thini wa county maundu mangihota ku with start na pending na do contractors makia komekiritwo hau maundu maria no nafatie kwa na sorry no fatie kwa tataru gucha spirit yale thini wa thirikari ya muthuriti mwai wa kivakire ngirwo eri tema ministers ya kena utia wira ndukana heane wira gutari mbia. Exactly, that is no gukagate kwa twikate riri tauko na county muno tiani governor mwaigirari marori mothe maguita maram Kenya mari county emo oya raitira guku amwe maitaga nginya ciugo cia ng'ombe. That is the problem na neho harakrehe nginya bona waihura nikyo riwa giuga on source revenue tikindu atigia ku factory tondu hari o handu iri kate no riri no teke ngurugamia hari na no tracira wega teke ndumire riri na ndirari uguo subject kuri governor ya wikuo thino wa Laikipia teke njari horo wingi hindi andiri tumurithi on source revenue ri county government ya Laikipia ri yongereire na bilioni imwe on source revenue. Yes, ugitara riri the county recorded 1.13 billion mwaka wa ending ended financial year 2022-2023. Yes. Na nwe mautite ko thirikari yari ho mbere yonganagia 229.5 million no yari makongerera riri 1.13 billion na maga correct mama no gugage kuria tiriri mundu witu aikorwo governor ni agukana kabanga na makoro makiuga atiriri tondu marehire nyamu ya digitization ya twathoma haha digitization of revenue collection avenues mthiga menya yao yothe makitumira ohoro wigi digital atugutiri handu ciringi yahitukagira riu ngugura getere aikorwo county ni kota kuruta rute yo ikauta 223 million munyu igoka 1.13 ri ikwa gutwika factor ile kidiro budget yo ni jaga muno no tugo riri tutikae kugia nondu urituma twiko expected to gukinya haha ri na twine ma contractor ukai murute wira haha to expected mbeca ici utika ugura ugari mutheke fakiri ti andu
ndukabangire undu utari na mbeca icio moko no nyamu yo ni njega muno taru ni ndo wa committee ya finance tutongoragio ni mheshimiwa wa Kafaire na one of the ways turare wanayo ni horo cio ragweta digitization of revenue collection in all sectors in our county na ona turenda guthie gwika benchmarking na kuria mutithie tu hau raiki kuria gwikitwo na ega succeed tondu twende kwelewo tight proof nona nigetha revenue abatu awonia mutheke batia batia taxes collection in the country njoke njuge uhoro wa mbeca ici ira ikuruka kuria ri tonda igwa wagwetwo ri mbeca icio ti cia MCA ward fund it's not mbeca cia MCA by any standards CDF ti mbeca cia MCA by any measure MP mbeca ici kira tuma tucitetere na ni mwiri hara kiambiriria atwaji kuo muthi kana mwana nchi wo muthi ura turatungata ndendaga ati iugu ati kweragwo ati mukenda ikaya mucoka na tufesha hau ati umahenererie batinjetekera maguturia na magwikie nja andu aitu kiria marenda kuona ni politics of development na riu ri guti kindu kiega bwana Waihura ati tandu acia kwa mathurite uguo guti gatho ni ninge macokeria ta guka guciririra uria resources ikimakinyira na njira njega na niguo ngwiraga atiriri kindu kimwe kenagia riu tandu awodira representaga muno ri ni ati maundu mamwe na neho gathagiriria devolution neho muno kundu kumwe nginya thirikari ya mugathe president Mwai wa Kibaki taru gathi ukakora darasha ita wa matiriongo ugakora darasha ha muthuri ita gucumukira ugatra darasha ha ndo heta guka kamune ugakora darasha ha ndo heta muiru juguthi Kairo tubarabara twi ku gutari handu honekete tugoka koguo tukiritia ri ndwene ndege wa mukira wa muhaka na riguo na tulikiritwo au ni ukuhe no nyi au ni gukuhe handu itakwenda hariganire umenye to riu show ino yo muthenya irangenia muno ni kindu kimwe ati twari haha tweranaga president Ruto no agathana munyuidie kana ari haufiu no ni ndahana ataenda kurega na riu nuona wewe mundu kwanza mwega no agene kuheo ngerenwa nitwageka ugatwita ningi no na riu atio no athithingire wa ire riu ndirona policy iria thirikari ya mheshimiwa William Ruto irarehe riu ndirona twikire shabiki mundu njukite kumukiriria mugoko wewe ni uratwika wega tondu riri nginya maundu mana deputy president witu ahetwo makiri magutongoria nitukwaria maundu ya yoke ma support ya muno asante sana riu wewe ni kwenda president wa joka shaida tutanaikeria ri muthenya wa ira na Jodero Brenda tuikeria tutanaikeria ri turai na governor na ndathomira maundu maingi muno by the way governor Irungu wa Kang'ata wale ndathomira brilliant guy twina ke na je gari very good guy thimu yake aratuonagio thibitari ya Murang'a engiria mbeca ici yura kinya 400 o muthenya na mbiriirie na ciringi 80 yo ka 200 riu ka 400 o muthenya guciria Murang'a akauga he thibitari akauga parking igoka tau teno ri tonda ni ndo muthuri ucio rakire kura kibenda mwe tau ungerorire ri twina kyani anyonagia kanjira riu ri akanjira garana tarora kanjira riu tha ici ri tunganitie milioni 10 milioni 500 ma 18 ma giri ma 99 as local revenue igathi gitaragwo haya akaja he kuma mathibitari ri tukania 464 haya he cash in lieu niko twira of rations agatwana 139 au kahoro give vocation training 10.4 agaikoro kogwa ikuonagia maundu mo agacoka gokatoto thimu ine ti wabici ati hingure thimu ine teno guo akuria nona mundu witu 1.32 billion across revenue generating sectors in our county gucia manu maundu maria na gucia no thirikari rugire pay bills cia gacio the ngai hiko na ni marakiuga horo wingi digitization yake ndo guciria services kindo ngiri ithano hi ni gukinyira maundu ma nduke maigwa kundu kungi no aigua ria kiruga akenete muno tondu hindu wingi ni tu kana gacui ndo muothe muciĩ muno kiruga thuku na MC kuma kuria Shinga twina mutaaramu wa wathani
mwega muthuriti Charlotte Munyui na ningi muthuriti Gitungo wa mbere onake agitongoria gitongo kundikiretwo Zalenda Trust na wale mo university he kaundu tukwariria ciana mweri 4 nigakorwo igithii universities no ngwira mundu witu thirikari yanyu ndiri hathara wega tukari ha school fees yake no tuition cia university na TVET ni jone gututhereria na jona ne ukiamukirite maundu matiganite uhoro wegie at vulnerable extremely needy na less need mugutwira riu ni ndeha riu ni need kade less need kade vulnerable we mwene dauga mwana kana uta mwana wa kiroma ari mundu thirikari ni ri ucio niki ni less need ni 7 pa vatikole hasaba ndungikorwo ri gitini ucoke uthiuko indo icio ethiukombe kana wiki uri gwika wena mushahara okay waikigwa tuikirie tugicokere kahinda atare haraya It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Mwanake ucio woka kuruta ici acio wagirirwo kumenya nu tha ici dio tuirie mundurume ucio nu etagwo atia no nginya ukorwo wina cuka wohe njuiri no cio ni watho wa kambuni no nginya ukorwo wi mutheru na ndugakorwo na any skin disease. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Jitago Beti wa Maina umandire kwa Muranga County Muranga mogaga betie sawa ne mwaka umwe kuma andũ a Muranga mahekura na roringi ndimacokerie ngatho maria tuhotetwo gukorwo tugika wa mbere tukoretwo tukinyitira ikundi cia atumia mbeũ njithi na ikundi cia andũ a mawathe na kigina mataracokia nigetha mahote gukuria biashara ciao nitukoretwo tukiheana matangi macukuru-ini makanitha-ini na public institution nituhotetwo gukorwo tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria ma milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Muranga nituhotetwo gukorwo tugithondekera andũ mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biashara ciao makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activities na tugakorwo tugituga korwo itu wothe a Muranga na mirikiti nigetha tumanyitirire ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andu a Muranga Beti sawa Shamba ni title na nikio
Idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tuchere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana utuhurire thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Leo tugacokerera ikereka rito ria muthia na muthuruti munyui ni tukura challenges cia different ne gugweteire uhoro wigi ugima mwega wa mwiri understaffing underfunding tuli uhoro wigi riu ici turero 60 na ngwihoka ati tutigakorwo thina wa devolution conference iyo ningi tukiuga we need also so other 60 days ko devolve ningi maundu marana matigarite uhoro wigi enough medics. Yes. Mandagitari no maranegena marauga ore matigikoma rungu rwa governor ne mariho ni national government tondu kwa twikate mwe becara inyo mutiri anduega ate bia cia ndagitari nicio kai gatwarwo mara muine ikoneka atire ora ni ndagitari no ni tumo kuri kiruga no ngithenia governor kana no ndadio horo igi buri na ningi kirotire horo igi resources na capacity ya efficiency hari service delivery they no account atuno nginyagia account icire ituike ni tare startup ikure ni na incubate nginya undu ingirugamirira ndaheagwo horo ni muthuri gucia ni senator atwiraga kigomano mara na gukunja senator Kinyote governor agiuka aroka na wathani wake we mwene not ta governor maroka magetha bicia na muthamaki itondu ariona rurira tugithie na mbere to kuigwa ta kwenda ukararia ati itiari ikoro iri center cia economic development no igutwika atia. Actually they were supposed to be na gwire ugo na World Bank na tumehete gitio muno na niteithagia muno yaigire own source revenue yago no kwambata maita mugwanja in all the counties kiria muoyaga tha ici mwago no kuoya maita mugwanja. Kiambu governor ndoni akiuga last year mwaka urathirire we collected close to 4 billion in own source revenue na arauga cirare makiria maithano ni kuri yo emwe na kindu ikario ni arutia wira na akauga ni guka ke inyanya 7.9 billion mwaka uyu roka hate kuongererwo magoti so that's a condition ti uki ati ugi ati ni ugi wajeta wa kuongerera magoti gutiri mundu tangiongerera magoti ni guthinga maya digitization ni turari horo wayo ri kayetagirwo kinye erue. What does it cost? Ciana nyinyi haire kama maundu macio no rani ndio gwita mwana guthondekera nyamu cio mundu rari ki university system guthondekera system no implement ndiki giki gitagirirwo oguo iga ni leakages na no igure kinya basa ndakiuga leakages nicio maundu maria manene kuga atiriri in terms of own source revenue na neguthaitha bwana kiruga thuku na njira nene muno. That is where freedom is kundu kwo we yathi kinya wa gwika maundu macio mothe murari uri Kiambu no na manyumba maria marako no na revenue ra collectwo kundu ku urani ndio ko provide andu infrastructure yagirire kuma siwa guthie maundu ta macio bara na maundu maria mangi andu maimaga na Nairobi magikara ku na nyine na kuria kungi na urbanization ni yekwo maundu ma mothe turari horo wa muri ni andu ku decide kuruta wira na MC atige gutwika obsessed no horo wa executive authority tondu nako ward fund atiri handu ogu kiruga uganema ndari handu MC arokira no ni tuwi on a CDF today MP dakoro member of National Assembly dakoro member wa committee ya CDF
akoragwo ga committee getagwo oversight na constituencies oversight committee ona tiga ũguo ndũngĩka tondũ athiaga aikara na DCC thĩ nĩo mabangaga nũrĩ heo tenda na nũrĩ kate na maũndũ macio mothe nĩ moĩkaine na arega gwĩka ũguo rĩ agathiĩ kũrĩa OP akauga njehereria mũndũ ũyũ haha akorwo fund manager ndara play ball na agathiĩ kwĩ CEO wa kũrĩa akamũikũkia so tukauga atĩrĩ ona one fund ndĩrĩ kũraihu na ndeto ĩyo andũ aya harĩa my friend wayo milioni iko reke twarĩma wayo milioni 13 na wĩna control ĩrauga atĩ ĩrauga no mũhaka nĩ wega nĩ mũrĩgĩa na discussion contractor no tondũ that is where the story is na ti kĩrũga ndĩrari ũhoro wa kĩrũga ndigo ũhoro wa kĩrũga ndĩuga atĩrĩrĩ the moment you show there is control over that fund is a problem kaguo on self revenue nĩ yethwo but importantly challenges tũrari ũhoro wa cio tũrathiĩ tũgĩtirihaga na gathina mũnyotoka no ngũbuta rĩngĩ maũndũ ma tũrari ũhoro wa challenges nĩ maũndũ manini mũno kwambĩrĩria na discipline ya mwĩkĩra wa wĩra ya mwĩkĩra wa wĩra number 2 kũrora kĩrĩa wĩ nakĩo ũngĩhota gũkũra nakĩo namba 3 kurura nĩ atia county ĩngĩkũra nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ ũguo magatuĩka matirathi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mekwo nĩguo gũthiĩ na mbere na gũkũra tarĩu ũhoro wa maũndũ macio tũrari ũhoro wa nyũmba rĩ approval ya nyũmba na nĩ ũrĩthiĩ kũgeria ku approve nyũmba ũcemanagia na andũ ta mwahĩtanĩtie ya mekaga maũndũ mothe kũhakikisha matina gwĩkĩra maũndũ nĩguo gaka Sunday magoka gũkua wheelbarrow and that is the truth ugo niguo wĩra ũrarutwo mataũni-inĩ ma maitũ ũgakora andũ acio makoragwo mũbango wao nĩ ehithe ndũkarĩhe parking ona system nĩ irũgamagio wathiĩ kũrĩhe karega ona woya screenshot ũgakora nĩ ũhingirwo na digital na Nairobi ĩno ũgakora rĩu no ya faino ngiri agakora atĩrĩrĩ akora nĩ ngũkũrutĩra na matano ona marabana na rĩrĩ ũkona mũndũ atũmĩirwo message na ngari na ngari watũmĩrwo message no nĩ ya clampo nini no ti ati ni clamp ira ona nĩkĩndũ town nĩkĩona wĩja wa another county kwani watũmĩrwo message my point is this issue citurerwo ũhoro wacio rĩ coke tũkĩhoro wa magoti harmonize magoti na nĩkĩndĩrauga niĩ nĩ njiguaga ũru mũno MC akĩigino kana member of National Assembly akĩigino kana senator gũtuĩka atĩ mararaga gĩtanda kĩmwe na governor na direga mamenane but you have no business sleeping on the same bed politically speaking anyongerera ona gukorwo mwe mutumia na muthuri anga magirwo mundu athie kundu kumwe na uria ungi athie kuria niguo riri tu oversight nyamuno na ndirakena nini governor aria marauga ni twa digitize beca citu nduracio na ciha ikiingira ni tureka maundu maria mangi finally pa mwisho pending bills kaundu gaka governor meigiriire ati aingira ageta andũ atano akamera ikarumu na hau munjire no urarutire wena no utarutire niguo arihe agacoka kuga ha kurira ati he andũ marutire ati na nĩ mehitire anga nĩ meyuragire anga nĩ mekire ati the truth is nyo maratuma tondu mundu ule wa approve kinya kiana certificate of completion ire ario wira ku no nĩ raiga mundu ndakarĩho ati anga he undu tathire wega no the person who authorized engineer ora waigire bara nĩ njega na githima na kara ndiuga na irikagio kararamia akinya hari na akiuga ikinyete hane njagari ario wira kundu kuna no ora approve kundu ku no auga ati mundu warutire mbeca ciake gĩkomba bengi tondu ti friendly nawe na ti wakure ndwarire 10% yaku kana ire yagwo ri in fact na hair governor no gucianeregete kugĩa na mathina akakorwo atari wira wathie pending bila kura arenda 50% ya mbeca itigarite nĩ ũkũrĩha no na 40% umutwarire Dubai kana kule kwenda that is what we are facing with tutige gutira tugitu ati we nice people change of user imagine tutige gutu nice people ati maundu ma matire kuo the bottom line is my brother Hanewire corruption is the biggest problem in this country however it manifests itself utira makania no ni uthino ya twina guo munene muno Paris ovuyo na ni ndigukiria hau yuge ni thengio muno ona andå arĩa a Chelsea a Man U takiruga mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ gũkwagĩra twacokia ngatho thank you na Charles Munywe ndona wĩna kĩratũ kĩega biũ mũndũ angĩkorwo arahuria na tondũ nĩ maratherana gũkũ igũrũ na niĩ ngatherana kũrĩa kĩratũ gaka nĩ kamũtumba ũngĩthiĩ rĩu ũrĩa tũrathiĩ rĩ no nĩ kwanjia kũgũra twerũ we nĩ twagũra iratũ handũ haba muthuri gutirihana na we niguo ukorwo kiuga horo kuri andu akwa chinga na hihi hari ciugo irio ngikigweta tugithie gutiriha nyambe njuge
uhoro wa resources ithui ona tutihutagio na nduru. It is purely project. Mutihoragwo kindu. The project. Uhoro wa resources iri. Ai atagwa kutoro no moka kunywa chai ruci ni marugagirwo nake. Ndu iri ndahe kamushara mako tugukirana nao tondu andu acio no makijikirite hau. Ati mugiro ciringi 10,000. Togirwo 10,000 na igigici. No mundu ecika ciringi 10,000 utangigithira. Aiguthira bio taru mweli ungithite ma boresi makinyite makiria ma 20. Ito tondu ne andu akwa. Nona? Ukiuga horo na hina maundu mara kibatite gugika tu tandike mutondero ni Brendan no getukorwo tugitiri hani gutuka mo. Ni gwendaga kuga uguo. Na ni gwendaga nyingi. Joke juge tondu that is very critical. Uhoro cia tianga wa gukaga mugakua indo cia andu mugoka anga mugeka atia mugakua ginya kwe mundu wakwa akuirwo indo icio muno gacia miako juga nonsense yo dikwenda kukamigwa wodi yakwa ri na ni ugenda bara yakwa ya mwire ona ya mwire hindo no ikinye uroka hau taunwa niguo DC wari ku gwitwa thekaga kenda kugwa thi no haria ni angathetie muno ngiari uhoro ucio ati munoka mukanyita andu a mikawa ati dini kimatekite ndameraga tonda mundu iruire horo andu mathiko-ini DC akingathia muno gauga mandathi macio muno ka hau mukane na thigari DC iwe kanyita andu itwara totone mararuga mandathi macio tumaitwo gukuma twiciana makuite thaburia magakuwa thaburia kuu na meko ndiuga ni odi yakwa na thagiri na thagiri ndiuga odi yakwa DC mandathi macio andu magakunyitwo nimo tumaitwo gukuma twiciana matire matura okay koguo ri niĩ ndaga hakaya na system njega tondu no nginya tu defend andu aitu koguo njuge ni wega muno aihura ni gutwita handu haha niĩ ndĩrenda kuga handu hau ni harake na harake ni andu aingĩ muno tondu rĩu umenye kũrĩa gwitũ rĩ na nĩguo njĩraga andũ aingĩ gũkũ nginya andũ metagwo wa home wa thuku rĩ ngamĩra nũona kahũa macani na iria na maũndũ maingĩ megiĩ thirikari ĩno manĩtwo ũmwe witũ kuma ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na kuma gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na mũthuri ũcio rĩ tona nĩ ũgĩciraga rĩ niĩ na no hoe ta rĩu mwacemania handũ mwanyuaga cai nawe maũndũ macio gũgokarehe haha tondũ tona nĩ ũkĩrĩ kayũ kega no nĩ ndĩranogokire tondu ta rĩu we wathiĩ harĩa rĩ mwakere na mũnene witũ rĩ ukamwĩra Ngai gotiria nyũmba ngacia ũkĩiguithio ĩ ngiona woya moko igũrũ ũgĩcoka gĩikoro kĩu niĩ ndonire gĩoka no we no mũthirikari tondu niĩ ndonire mwaria atumia acio matinahĩtia niĩ wakengaga ũguo nginya ũkĩndirikania rũgano rwa Bible-inĩ Musa athire agĩũka ahenagia andũ makamũrĩra niĩ wakinyire handũ tondu ndakwĩroreire ũgĩkenga ũthiũ ũguo ngĩra tũthiũ waku ũrarutwo ũtheri to Musa koragwo ndĩ mũirũ no thiuririkania munene twarĩkanire mĩeri 6 maũndũ macio mothe ũigire o hau tũgacemania rĩngĩ rĩgũkindĩra kũria ndĩrĩ akinyĩtia na mũgatũteithia ũndũ ũmwe tarĩu maũndũ macio na maheaga maũnyui wa njohi marateithio maratongorio nĩ deputy president witũ rĩ na inyuĩ mũtũteithie gwĩkĩrĩra kĩo mũno tondũ nĩ maũndũ moru na tũngĩhotana andũ aitũ nĩ magũkorwo tarĩu kuma njohi icio ciambĩrĩria kũhũranwo nacio rĩ rĩu no athiĩ mburoti rĩ ni ukwa tuthithine tutheo ĩrĩ okuo no rĩu maũndũ macio mũtũteithie ũguo tondũ nake deputy president nĩ atũtongoria kũruta maũndũ ma bata mũno he gĩtaro gitũ wakiona deputy president ũmwĩre atĩrĩrĩ no twetereire atwĩre nĩ atĩ arenda na ũhoro wa njohi tukwenda kũmenya policy framework nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere kwĩna iganda iratuĩkanga nĩ ciaimĩtwo marũa agĩcoka ikĩheo ũhoro wĩgiĩ ethano anga nĩ ũraingĩrĩra kuma na manga kũrĩ roka kũrĩ andũ metagwo main nĩ andũ marehaga ethano na meri ĩtakĩte handũ hamwe tũteithĩtie mũno nĩ atũteithirie kũrehe hamwe kamĩtĩ ĩrarehe mawatho na rĩu anytime no tũkorwo tũkĩma discuss thĩinĩ wa assemblies citũ watho ũkũnyita kaunti citũ ciothe cia kĩrĩma rĩ tũkuona watho hana-inĩ tondũ tene nona mũndũ arokaga anyitwo Nyĩrĩ akorera Kĩrĩnyaga anyitwo Kĩrĩnyaga agoka Mũrang'a o anyitwo Mũrang'a agoka Kĩambu rĩu tũkuona watho uniform nĩgetha andũ acio rĩ mũndũ ti aheage ciana ciene thumu na ciake araheiria tũtingĩtĩkĩra atĩrĩrĩ take away ya devolution conference 2023 tũgetirana njũ no tũgũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ rĩu bunge nayo nĩ tũkũmĩikarĩra thĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ aya mararia na nĩ aya matararia tũgetiriha andũ mamenyeke teka wĩrĩa nene nĩ atĩ na ti ũndũ nyendaga kwarĩrĩria mũno
utongoria wina uigiririku tikawira irari nene ni ati twacoka county-ini citu tuhakikishe ati county-ini citu ni ciatongoria andu na uigiririku na corruption ni yathii thi to corruption ni okigiririria kiria kinene muno na tukiambiriria ni ngwetire county ithatu tu cianakorwo na unqualified opinion ya auditor general na ngugweta county imwe ria yari icio ithatu ni Makueni county na Makueni ciothe mkwe Makueni hari na Makueni county Nyandarua na Kericho Makueni county yageire na unqualified opinion ni undu wa public participation law yao area mathondekire under the governor uria wetagwo Kibutha Kibwana na county ile ingi no nyende mageke benchmarking ku public participation ya Makueni yajagia from the village level sub location sub county igathie ngina iguru kogo ona contractor aheo wira tariu gatura-ini ta karia gaitu getagwo thathi-ini hena committee hau village-ini ikarora fareo ri contractor ucio ni itamara mwiri njega ni ita na ni aita mai ni aita mai ni aruta wira uria mwega kogo committee ino ya village level niyo igwa approve wira wa contractor ino uyu kogo wira uria warutwo ndugakorwo wi shodi na ni kwageire uhoro turaria wa digitization governor ndakoragwo obligated ko publicize at the contractor kana procurement policies yake ni amaroya ni arahe kiria ni aragura indo kureo no kuria Makueni ni mari na poto yetagwo ya open contracting kogo contractor othe aria mararuta wira Makueni makalisto uyu etagwo ng'ania kambuni yake ni ino na tumuhete contract ya milioni 100 cigakorwo ciothe cie listed koguo na ko mundu araruta wira itura-ini ria nyuri ni ukugeria kora wira uyu araruta ni uraiganana na milioni 100 koguo digitization na kurehe openness and transparency in the governance of counties ni guteithia muno koguo county ciothe ni ciagereirwo ciike uguo ngitiriha ni nguria andu ati mwathagwo kuringana na uria mukwenda koguo mwe ta citizens a Kenya mwende kumenya uria thirikari iraruta wira mwende kumenya uria governor araruta wira mwende kumenya uria county assembly iraruta wira na mukoria ciuria ndagukogea ngeithie ndagukogea ngeithie aca no tutukithie Kenya othe na muno akuria guo Kiambu na Kiamba nderwo munyitire mara na ngudie tugatirire mundu enda ngeithia rehe kwa Inooro ona niguo ndagugatirire ngeithi geithio tobi kugeithia ndungeithie we na si ndageithania ithu ni uguo ndecira ni twageithania ona ni tige gukorwo kuo ngeithi father atiriri akorwo nicio ciarehire maundu macio makiuga ri then nikegikare okay tuma na gitungo wa mere muthenya wa muthi na ningi tuma na muthuriti wa kiri Sharo Thimunyui na ningi MCA wa kuria chi eno nda utwika mubunge sore ndugatinde ucio muthenya wa rucio tugakorwo tukirora iyo scorecard ya bunge na tugakorwo na mubunge Faith Gitao na mubunge wa kuria mwena wa Nyandarua niwe women rep na ningi mubunge wa kuria mwena Gucira Mathio Edwin Mugo niwe tugakorwo twinake tugakorwo tukirora bunge nayo ri wira wayo ukoretwo uhana atia na njo ni gukinengera report iyo twina Michael Jenga kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini ithagumia ritu ria muthenya wa muthi Akorintho wa mbere 13 kamariga 13 Akorintho wa mbere 13 kamariga 13 ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makeria ni wendani uria munene makeria ni wendani waini tucemanie thiini wa radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku twina Professor Ngugi wa Njoroge na ningi rucio twina Michael Jenga kuma thaa 3 nginya thaa 5 ngutware thiini wa studio Ngore Wangeci wa Muriuki mwega mwega muno waihura na ndenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire na twanjiririe mwena wa Mau kuria gikundi kia atongoria a ndini kuma kaunti ya Nandi nikiambiririe mutaratara wa kuramata na kumenyerera mutito wa Mau uria ukoretwo ugithukangio na njira ya kurima kureithia mahiu na nginya gutemanga miti gikundi giki kiria kioikaine ta sauti mashinani gikoretwo gigithomithia aikari njira cia kumatha mataguthukangia maria maturigiceirie oho gikundi giki ni gikoretwo gikihanda miti na kiri na muoroto wa kuhanda miti bilioni 1 kaunti-ini ciothe guku bururi-ini
ama unaitwa Chebib, usikie mena itemi nene muno mangĩnyita nigetha mahote kũmenyithia andũ bata wa kũhanda mĩtĩ na to mĩtĩ tu ya mbaũ mĩciĩ-inĩ kwao no mahande mĩtĩ ya matunda ĩrĩa ĩmateithagia gũkoragwo marĩ na matunda tondũ matunda namo nĩ tũĩ nĩ mathondekaga mĩĩrĩ nigetha mĩĩrĩ yao ĩgathiĩ na mbere na kũgĩa na hinya magĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na kũruta mawĩra marĩa Mwathani amahete. President Dr. William Ruto ararutire mũito arauga atĩ nĩ ekwenda akiuma gĩtĩ-inĩ wakorwo kũhandĩtwo mĩtĩ bilioni 15 na ithuĩ ta gĩkundi gĩa Sauti Mashinani nĩ twĩbangĩte na bilioni 1 ya kũhanda mĩtĩ na njĩra ya wĩrutĩri. Kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka nĩ ĩcokereirie cikaro ũmũthĩ. Mĩario ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya Bomas thengia wa ngũrani gũtumũka gatagatĩ-inĩ ka mĩena ĩno yerĩ. Nĩ ũndũ wa mwerekera wa mĩario ĩno, Kimani Ichung'wa na Opiyo Wandayi maugĩte mĩbango yothe ya gũtabania mĩario ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩirie. Na tukĩrĩkĩrĩria mohoro, nduthi ya athuri a kĩama kuma Kangema kaunti ya Murang'a nĩ manyitĩte thirikari mbaru harĩ kũhũrana na njohi ĩrĩa njĩkĩrĩre mũkana ĩrĩa magiritanĩtie na kĩhumo kĩa mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ hamwe na gũthũkia mwana wa kahĩĩ. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra mwaki wa mũnunga kũrĩa morĩtie honge ingĩ iteithĩrĩria thirikari harĩ gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Toria Victor Kinuthia aratarĩria. Thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhũrana na njohi ĩrĩa njĩkĩrĩre mũkana na kũringana na ndundu ya athuri a kĩama kuma Kangema nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthũkia mwana wa kahĩĩ. Maugĩte ona mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ icũngĩrĩirio nĩ njohi ici hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia na rĩu ihinda nĩ ikinyu ĩhũranwo nacio kaimana. Kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ noho kanitha njega ĩriuma, noho thirikari njega ĩriuma na noho bũrũri mwega ũriuma. Nĩkĩo wĩigĩrĩkio ithuĩ tũkoragwo twĩ naguo twĩ kĩama-inĩ nĩ kũmenyerera mwana wa kahĩĩ na mĩciĩ mĩega. Kĩrĩa kĩratũma mũno twende ona gũtheremia kĩama nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ĩrĩa anangĩte anake aitũ mũno na to anake atheri ona nginya airĩtu aitũ, na nĩyo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩciĩ itũ kũharagana na nĩyo gĩtũmi ona kĩana kĩngĩ kwĩruta muoyo. Oroho no meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Murang'a harĩ kwambĩrĩria tabarĩra iria cingĩthara mwana wa kahĩĩ kumana na mogwati marĩa mamũrigicĩirie. Tũteithanie na thirikari na kanitha nĩguo mwana wa kahĩĩ akorwo kĩgacĩra. Nĩ tũgwĩkĩrĩra na twĩkĩrĩre njohi icio ciothe irugagĩrwo na gũkũ kĩanda na iria iragwo gũkũ irabu-inĩ ici citũ anake a marokaga nĩ tũkũgeria kũhũrana nacio. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra mwaki wa mũnunga. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũnunga Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia, na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Tũcemanie ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mũtamburũko witũ wa Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Hihi nĩ ũĩ Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever, amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy